Nĩ igongona rĩa mahoya makũririkana arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya matongoretio nĩ Raila Odinga na President wa kana Uhuru Kenyatta. Nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũhothithia mbeca cia gũteithia bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, makĩheana paybill kũrĩ Akenya ya gũtũma kĩrĩa mũndũ enakĩo. The contribution of our brother, President Uhuru Muigai Kenyatta, of 1 million shillings. I also want to acknowledge the contribution of our brother, Raila Amolo Odinga, of 1 million shillings. And I'm escorting them with a 500,000 shillings. Batoni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia maobithaa a borithi cia kũhũthĩra hinya mũkĩrũku gũtharĩkĩra arũrũngani, makiuga matikũgũagũa ona thengia wa andũ 30 kũragwo nĩ maobithaa a borithi na atongoria amwe a ngwatanĩro ĩno kũnyitwo na kũhingĩrwo makĩgwetanio na njama ya gũbanga mĩrũrũngano. A man who has led this country for 10 years and who has been a head of state in the manner that Uhuru Kenyatta is being harassed is a problem, not just for Uhuru Kenyatta, it's a problem for all of us and the region. Man Stivo, you are here as a veteran diplomat. Tell His Excellency President Ruto and the novices around him that harassing a former head of state has implications not just in the country, but in the region. Keep the pressure going because our children are hungry. Watoto wetu wanatuuliza hakuna school fees, watoto wengine wanaenda shule, sisi kwa nini tuko nyumbani? So for our sons, do not stop. We have raised you to be fearless, but at the same time, extend a hand of reconciliation because our children want a peaceful nation. O maugĩte ndũrarĩ mũbango wao gũtabanĩria igongona rĩrĩ mũciĩ gwa Kalonzo, makĩorota maobithaa a borithi nĩ kũhũthĩka gũthatia kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrarĩ gĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa D Paul Karen. And we want to thank the clergy for being able to organize this fellowship here and also for coming out. We know there are very many who have been intimidated. For you to gather the courage and come here on this cold day to be with us and to fellowship is an act of courage. We really do not have enough words with which to thank you for finding the time and braving the challenge that made it difficult for us to hold this occasion at the Catholic grounds at DePaul, and we had to make adjustments at night to be here. Morĩtie President William Ruto ororohie ngoro yake na amathikĩrĩrie, makiuga matigũtigithũkia kũng'etheria thirikari o nginyagia ĩmathĩkĩre, makĩria hoka nĩ gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ĩrathiĩ na mbere na kuũngania mbeca cia gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria ihutĩtio endwa ao magĩkua kumana na mĩrũrũngano, maugĩte matiragũagũa na mũthĩ wa kiumia nĩ megũkorwo makĩheana mwerekero ũrĩa mekuoya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamathĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ gwa Kalonzo Musyoka mwena wa Karen, njĩtagwo Njenga Wambui.